Contractions cia labor no gutaruka ire taruka tondu itire na nga cia kuigana nga ni cartilages cia kunyitirira tondu riu itikurite kuigana ri gutaruka no raithi koguo ciana itikagiage twana niguo na ukakiuga mundu agathii kugira mwana thibitari absolutely tondu ni guthimwo riria uiguaga ni athii thibitari ri na ni arathimwo ahingukite handu haigana atia labor ni hotaga guthimika contractions ni hotaga guthimika ruo ruu ri ruothe ri rucokete mugongo ariguaga ruo tarurauma haria ni urona haria haria twetire mutura-ini ri mutura twawita rectum na githungu ungiharora ri ni na haha ng'ong'o ni ikuiro na nikio atumia othe ri mutumia wothe wanagia mwana auga oi mahinde tondu andu hau ni agathirwo muno tondu indo icio ciothe ri icuritio ha munyiginyigi-ini munyiginyigi-ini the back tuhetaga lambasacro na gigwitu indo iria ciothe ri itanjira atiriri Wangechi witu riria mutumia na ihu na wanagia ri ona tiri mwene ngui maingi ta twendi mwana waku anyitagirirwo ni kina mbere ni ukoragwo na mucibi aca wa kunyita uri weciria uguo ni kuga mwana waku okay mai maria kuria mwana athambagira na ni tarita 5 thakame irio cia mwana mara indo icio ciothe na mathugumo indo icio ciothe cicuritio ha munyiginyigi-ini ona ungithi uguo na njira ni ta kuigirira handu gikingi-ini ugakiria makonia titoria riri tradition na twaragiria andu nigetha andu aria mari tauni ri ona mage na rafaidi ayo uria cucu ekaga mucii kamuti karia gacuragirio mburi kena kahawanga ri handu ucuragiria mirio ri nikegonyaga uguo with the time nigathiaga ni undu wa kugucu ati twira mburi mahuti no curirie ni hegonyaga uguo niguo munyiginyigu wa mutumia uraciara wikaga nikio ndimuhete gitio nikio ndimwitigirite tondu no urona mutumia uyu ri ni wa mieri 8 na no arathie wira ni wa mieri 8 akorwo ni wa gicagi ri no arathie ngu ni wa mieri 8 no arataha mai no ararima indo icio ciothe ri tathikiriria na uthikiririe na kinyi ona inywe mwe mucii tathikiriria muthenya uyu niguo mutumia guciara muthenya uria mutumia guciara ri ni kiundu kinene muno kuu ni kuo Ngai akoragwo Ngai ucio tuhoyaga akoragwo hau ekuruta mwana wa kilo 3 na nuthu kinya kilo 4 acoke arute mai ma kilo 3 icio ni cigana ni 7 acoke arute thakame ya kilo 2 icio ni cigana ni 9 acoke arute itagwo njogu sorry njogu ni ndu placenta acoke arute akorwo thiku 2-3 ri no ruo rurokaga ri ndarariaga wega indo icio ciothe ri indo kilo ta 13 iguitikana muthenya umwe hwa nikio agirirwo ni kuheo gitio ai thank you guciara ni kunene mutumia ni mundu wa bata na guciara gutieriragwo na guciara ti kumia na ningwendete kuga uguo no ningumenya ndungiriganirwo ni hau wonderful tucoke thiini wa topic itu riu ni mutumia ni akigia unfortunately ni agia fistula kwambiriria ku na niki gitumaga aingi nyone maturaga ringi amwe maturaga manungite methete urigiti maturaga marigititwo amwe matirathondekeka twambiririe urigiti wamenya dariri imwe cia kumenya wina dariri imwe ni kununga athuri atene mutumia agiokire ainuke arikia guciara ri tondu ni aranunga akanunga mathugumo akanunga maciariro amnion mai macio matikegandire manunga akanunga ringi na ringi kioro ona atumia ona kawaida matena fistula ri ni memeagira hindi ya guciara nyamu icio ciothe irakigucania it's true mutumia ni ekununga muno mutumia ni kwambiriria kuona thakame akaura muno iria kire ironda tuturire twatura fistula na mbere na twatura fistula na thutha
riu arionaga tukoya twa thakame tukima na njira yake yocia ageciria no maciariro na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũria atĩrĩrĩ mũndũ rĩ kuma aciara rĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara thikũ cigana akĩonaga thakame. Haya, ĩyo nĩ ndariri ĩrĩa ĩngĩ, kura thutha wa gũciara nĩ ũinũkire nĩ wanina ciumia 2 o uraga. Ĩyo ti thakame ya kawaida, ti ya mwana, rĩngĩ nĩ ya fistula. Namba 3 rĩ, ena ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, lower abdominal pain. Ona agĩthiĩ batarĩ araigua ta nda yake ndegũtinĩkanga yothe. Namba ĩyo ĩngĩ rĩ, kũndũ kũu nĩ wamenya rĩu kwĩna kĩoro na mathugumo na mathakame nĩ ciatukana. Nĩkĩ kũgiria kũgĩe germs na kũgĩa igunyũ gũtogote. Aya rĩu haha na thĩinĩ wa mũkonyo na hau thĩinĩ rĩ, na gũkũ thĩinĩ wa mũkonyo rĩ kwagĩa kĩ thakame na kwagĩa kĩoro na mathugumo nĩ ciatukana, na ciothe itikoragwo atĩ itirĩ na germs. Ona nĩ irĩ nginya igunyũ. We nĩ ũyũ na mũndũ angĩthiĩ bata handũ gĩthaka-inĩ akinĩra thikũ 2 hagĩaga igunyũ. Mũndũ no agĩe nginya igunyũ? Haiya fistula rĩu nyũmba ĩyo rĩ ĩkanunga, we mwenyewe akanunga. Ndariri imwe nĩ prolonged bleed, kuona thakame ĩraikwo kahinda karaihu. Namba 2 nĩ kũnunga, kũgĩa na abdominal pain. Mũtumia ũyũ rĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ na nĩho ndarigĩrĩria naho, postpartum hemorrhage. Nĩ kura postpartum, nĩ gũciara rĩ, warĩkia gũciara rĩ ndũnatiga kura na nĩ wanina ciumia 2 na no ũroira. Namba 3 rĩ nĩ postpartum infection, rĩu nĩ kũgĩire na maronda na kũu thĩinĩ na nĩ mararuta mahira. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitana na Dr. Nyathi Kibe agĩthiĩ na mbere na gũthomithia maũndũ megiĩ fistula. Tũgĩcokereria nĩ gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi mũtumia ũyũ wathiĩ thibitarĩ na na fistula, tondũ agĩtwĩra mũndũ no agĩre thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ no ahote kũmenya kana hihi kana is there a test ndagĩtarĩ ekaga ya kũmenya kana hihi nĩ wa, tondũ kũrĩ kũndũ ũtumagwo, kũrĩ mũndũ ũtumagwo mwana kĩongo gĩakorwo gĩ kĩnene, hihi ndagĩtarĩ no ahote kũmenya. Tũcoke tũigĩre thĩinĩ wa kũrigitwo na nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ imwe ikoragwo successful na iria ingĩ itarĩ successful, nĩgetha tũmenye ũmũthĩ kana nĩ kwĩna mwĩhoko waku wĩna fistula kana mũndũ ũcio wanyu wĩna fistula kana nĩ ekũhona. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe
wa Kameme TV kuhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na gũkorwo twĩna tũkĩnyitana na Dr. Kariuki, one of the greatest doctors in Kenya and in Mount Kenya region for that matter. Thank you I'm very very much. sure about it. And I feel loved. yes. I feel appreciated. Wow. May the Lord bless you and keep you. Amen. Tumohoro wa fistula na tuga fistula watu tarĩria ta ciana na nĩ twanyita. Tondũ nĩ ndarĩga go fistula ĩyo rĩ ĩkoragwo eha. No nĩ wacoka gũtũtarĩria watwĩra nĩ mũthongorima nĩ irima nĩ mũthongorima ĩtigwo nĩ mũthongorima ũrĩa ũkoragwo ũgĩaga njĩra-inĩ ya mwana ĩmwe na wa njĩra ya kĩoro kĩnene kana njĩra ya kahinda mathugumo hau gatagatĩ hakagĩ hagatũrĩka irima na no ĩgĩe mwena ũmwe mũndũ no agĩe ya mũtura mũtheri yũke thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na mũndũ no agĩe ya mathugumo mokage thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na nyũngũ ya mwana nĩwe hingũkĩte na gũkũ nja. Right. Na doria atĩrĩrĩ, is it possible ndagĩtarĩ kũnote nĩgetha mũtumia ũcio atanauma nĩgetha amenye kana ti possible? Rĩu rĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ maũndũ marĩa cionereria na nĩ tuma twauga atĩrĩrĩ mũtumia wanagĩa labor ĩka prolong ĩgaikara mũno. Ũngĩona mũtumia ũyũ nĩaikarire na labor araigua ruo rũgathira rũgacoka akaigua ruo rũgathira rũgacoka akaigua ruo rũgathira rũgacoka agaikara rĩngĩ maternity atwarĩtwo gatanda-inĩ kana gagũciarĩra maita merĩ agĩcokagio. Suspect. Right. That is a cardinal. Hau nĩ hakiri cia ndagĩtarĩ. Ucio nĩ ndagĩtarĩ na midwife no nginya meciria atĩrĩrĩ ekoya gũtarũka nĩguo ma tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmindirwo kũu mwana ndũĩ mwana ũrĩa nake nĩ mũritũ tugire nĩ kiro 3 kana 4 kana ona 2 kiro 2 ci hũthũ. Aya ikomeire harĩa mwana umagĩra harĩa vagina-inĩ kiro icio rĩ na nũĩ no karathaka mwana ndakoragwo karutungu ka kĩmũtĩ kana kĩhiga no karembĩrĩrĩkia ona gũciarwo-inĩ kuo kwenyewe rĩ nĩ karĩbĩrĩrĩka nĩ karĩthiora nĩgetha kahote kuma. Rĩu motion ici ciothe rĩ nĩ irengire thakame supply ya thakame rĩ harĩa haikarĩirwo rĩ noguo karaikaraga hagiũranagio ũguo rĩ githĩ ndũĩ nĩ harakua nĩguo ona gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ ta rĩu ingĩũkĩra na igũrũ ũguo rĩ haha hegũgĩtigwo karima nĩguo ona na haha thutha haha ngwĩtiranĩtie rĩu koguo fistula rĩ mbere ndaya nĩ kũrora labor ya take how long. Kerĩ nĩ ararespond aheo ndawa cia ruo rĩ nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga cia ruo na nĩ kũrĩ maĩ nĩ ararespond nĩ ara improve labor ĩno nĩ ĩrongerereka kana ĩrĩ o labor nĩ kũrĩ stages cia labor stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 koguo midwife mwega rĩ na obstetrician ni mwega rĩ nĩ mamenyaga rĩu akirie gũciara rĩu mwana ehana rĩu atindĩkĩte kĩna koguo rĩ nĩ maraikia ona rĩmwe nĩ mekũhota gũikia guoko ona nĩ megũikia kamacini makarora mwana nĩkĩ amotorete. Right. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndagĩtarĩ kũmenya nakĩo rĩ kũroima thakame ĩigana atĩa na ĩhana atĩa na kũu thĩinĩ rĩ nĩ thakame ya ĩtukanĩte na maĩ ma gũciara amnioni kana nĩ thakame clear kana nĩ thakame tũkoya araura kĩ. Koguo kwĩ njĩra nyingĩ cia kũmenya ningĩ rĩ na gũkũ igũrũ rĩ ndagĩtarĩ mũgĩ rĩ na midwife rĩ nĩ ekũhutia na gũkũ igũrũ akaigua ũrĩa mwana aikarĩte rĩu rĩ no nginya mwana ũyũ rĩ acecwo kana speed irĩkũ araikũrũka
ni arahata ke tuke handu hangi tugwetire ringi ni kairetu hari handu very delicate ke ngwire Wangechi witu kairetu ge kuruta gaihu ria remera gatagati gathecwo cindano kana gekirwo mburugutu apesare kana gekire ngikanua mwana hatuka kuria kwagirirwo ni kuhatuka gwatuika oka kinya nuthu ri ndawa ciatiga kuruta wira. Oh my god. Ona ndagitari ya tondu aingi makoragwo me quacks matari ugi kana ringi ona ti ndagitari wa guciarithia ndoi ri Right. angiongerera ndawa ingihe muno ri ni ataruranga. Oh lord. Angiongerera ndawa kanyihe muno ri ni ataruranga. Koguo hau kumenya ndawa ya liver egwikira miligramu cigana No ginya korwo thomeire. no ginya korwo amenyete. Let's go to the treatment because we don't have time. Ithiraga narua Ndego ithandiri athira tabaka ndagitari tekenjuri atiriri where do we start? Ndagitari nioka ni amenya ena fistula mutumia uyu egwika ati amenya ri amenya mutumia ataumite ataumite maternity reke twambĩrĩrie na menye na mutumia uyu ni agia na fistula thikũ ici ri ona kwina ciama ona na nĩ gũcokia ngatho njĩtĩkĩrie ngatho thĩinĩ wa Kenya wĩtagwo Margaret Kenyatta. Wonderful. Tondũ mutumia ũcio ri nĩ ambĩrĩirie kĩ program gĩa gũthondekaga fistula bure. Itamakama oi. Tondũ mutumia ũyũ atanauma maternity ri no ekwo MRI. Right. MRI nĩ ndũ Nĩ kurora magnetic resonance imaging no ekwo imaging no neke hare ari ni haroira kamukia karoira na hara ni hagia karima no ekwo MRI ona ultrasound njega ri powerful ni kuonania. By the way, hiyo kitu ya Margaret bado inaendelea? Inaendelea. Wow. Inaendelea unless if uguthia kuga kiugo gitari kiega ithukirie right expandire muno vitale Kenyatta National Hospital kana ma level 5 mathibitari mothe ni magirwo ni gukorwo na program ya fistula free of charge. Let's hope kwina mundu urarumirira no kuragithie wega. Now icio ataumite thibitari ri agire gwikwo atia nigetha agirwo ni kuria ndimitwo riu ningi female ward nigetha atwarwo theater ekuhingurwo atumwo riu githe tutiugire ni irima ritureirwo mwena riauma muturaini wa ihi mutura wa kiboroboro riathie kuria mwana ikaraga iri ngi nawe rauma kwa mathugumo na no ugie cieri na no ugie mwe ni hastichagwo na rimwe ni ukora mundu ageire na fistula mwena uyu na agia na fistula mwena uyu ungi acoka atemwo na haria kianda episiotomy riu ndigicio ireki mwiri. A good midwife, a good obstetrician ni agirirwo mutumia uyu agithi na mbere gukaio ni ruo na kura na gutogota na kwaga guthie bata munini kana ona bata munene ukaumaga riu bata munene ukaumagira vagina ai indo icio ciothe ri ni ciagirirwo ni gwikwo atia ni kurorwo mutumia atana dischargewo. Niki urakirakara kugai ni riri ni tondu andu amwe ri ruwa wauga vagina agakirakara ndukiuge njira ya gwa kugia mwana aca gwicigo imwe nigetha haingire wega ri ati bata munene uroimira hau ri roimira njira roimira hau haciaragirwo hau arume mageraga mundu orie ha riu mundu ucio ri no akorirwo nake ri ti mundu mwega ni ara understand njira ya mathugumo na kioro tucitaga riri rurua. The way of treatment ya uyu with vitari ri no yo area ya uria wathie waikara mo fistula is fistula. How successful will it riu kudipendaga na riri uyu ri wina mwena omwe ri ndwe gustichwo mwena omwe. Number 2 ni kudipendaga na riri kuma wainuka uikarite thiku cigana igutiga gikorwo ningi ni gutogotire kwarwara irima rieka atia riarwara maronda riarwara tugaga atiriri irima tariu tugaga rina necrosis ni kuonania
irima rĩo rĩenyewe nĩ haturirwo karima na nĩ gacokire gatogota nyama ciakua ici ci haha cia mwena ũyũ na cia mwena ũyũ kana cia thutha rĩu akarikoya rĩrĩ ona gũtihio nigetha nyama ĩno neno inyitane no ambire ke atia atihio hatemererwo nigetha hastichwo na nikio turauga atiriri thank you inyue muhota gwika ni ndingihota tondu ndithomeire na ni wega kwihe mbere muno no ni kuri andu aingi muno na congratulations those of you who have mastered the art of fistula repairs. Ni muraruta wira mwega na ringi na ringi mukaruta wira na mukeheane no yagirwo ni gwikwo as early as possible ni kuona rua na inyu murainuka inyu muraciara mugacoka mukainuka toragia imarigitari atiriri ndagitari niki githire na mbere kai mundu agirwo ni kura thiku cigana ndagitari tanjira atiriri niki gutuma na ni njiarire na ni nyinukire kioro giakwa ngonaga mathugumo makwa mena particles mena tuindo kai mathugumo magirirwo ni gukorwo mena ki tondu oguo giko kia mutumia kia uterus kiranyururuka gigathie kwa mathugumo koguo hari murimu ngiru ukaga wa kurwaria riri thungi ya mathugumo cystitis thungi nayo ya mathugumo igatogota riu mathugumo ari thuguma mathugumo ma yellow kana ma white kana mena ma particles mena kinyita ta cai muthuku koguo gikano na umite maternity ucoke wona ni urathuguma mathugumo mena kimithi kana kinyita kana cenga tore wa mai-ini maria tutahaga githima-ini ugikano na mathugumo ma muthemba ucio ri menya wina cystitis na ni bacteria riu irakura thiini wa thungi ya mathugumo koguo renda kuga atiriri there is hope. There is a lot of hope, lakini undu ucio no nginya wikwo narua to uria kwahotekeka na riu jukumu ina andu atatu mundu wa mbere most important ni midwife mundu wa keri very important ni ndagitari mundu wa gatatu ni murwaru tondu angikana kiinuka aigue ona ndangihota kuinamirira kuoya giciko ndangihota guthie batari arathie bata kaigua ruo bata wake ni mathugumo ni manyihire instead athiete guthie te kuharwo kuharwo guku kwina thakame rudi hospitali mara moja tiga guikara mucii tiga kuga ati ni kuria raciarire aca mucokie ithibitari na inyu marigitari ni ndimuragia ni ndimuthaithaga muno ndimukura hanini kuri inyue aria anake aingi aria makiri kuo mutige gukuma atumia ta acio riu mundu ni arwarire ni agire na fistula ni agire kioro ni gitukanie na mathugumo ni athugumire thakame mutumia uyu ona rathie batai agithie bata ona akorwo ni na kugicagire athie handu njari ekuona gikoya gia thakame kana angikorwo ni tauni kuria magithiaga kioro kiria kia flash gikoragwo na bakuri ni arona ni ndathuguma thakame ni ndathie bata wina thakame bata wakwa na mathugumo ni iratukana mwaririe wega ena ruo ruingi muno excruciating pain no coke mwitire ndagitari it's not a very complicated surgery it is not a complicated surgery no ifero kuringana na uria tugire ukuru wayo kiria itarukire nginya ha he kindu kingi ndirenda kuga mundu uyu ekwenda atumwo na rurigi ruria absorbable rurigi ruria rutoka rugatuika nyama ti rwa kurutwo tondu riu atumwo na thiini na ni ruri ngeji na ni ruri mutumire gutuma no ta gutuma nguo uria nguo etumagwo kuri andu matumaga githogothanio matoe na science kana art ya gutuma ati rutumo rutikoneke ni kuri andu matari na mbe wengi ni riri eke mutumia wa heo antibiotics na heo antiprotozoans tondu kou ni kwagia na E. coli nyingi muno ni kwagia na salmonella nyingi muno
nä kwagä na nyamå ciätagwo protozoa nä agä na trichomonas vaginalis njätäkäria njarie tondå icio tå tiä nacio cia gä kå yå. Trichomonas vaginalis is a very common infection ya fistula. Ĩngĩ ĩtagwo Gardnerella nĩ very common, ĩngĩ ĩtagwo Salmonella nĩ very common. Rĩu rĩ ona no tũrute gĩko kĩu ĩ na mathugumo macio ĩ tũmatware labu tũmeke culture and sensitivity tũmenye ena bacteria irĩkũ na ndawa icio ci kawaida na itirĩ goro. Ndawa cia gũthondeka infection ĩrĩa twĩtaga postpartum infection. Infection ĩyo yũkaga thutha wa kũgĩa mwana. Ndawa icio itirĩ goro. Aca itigĩkirio na ngiri ĩmwe. Na mutige kumarihia goro riu mundu ringi na ringi arakuite mwana meri kenda mutumia uyu niguo mucii kuratigire ikono riri uru ndari bia ndari na marie wega on top ya guo wothe ri ni marie wega. Haya ndirenda to part short na neyo nigetha tuingire ka topic to ni uteithagia atimia kugia ciana hundreds and hundreds have come. Ni mokaga na aria inyuĩ atumia arĩa mũrerwo mũtikanagĩe ciana nĩ mwathatire kujeni nĩguo ndĩrenda tũgũthima nĩguo ngwendaga kũmera that is what you love mũno. Haya kuri parting shot on the fistula nigetha ngũnjũrie kĩũria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũndũ atĩ mũndũ ekũmenya atĩa kana ũkorwo wĩ sure kana is there a way you can manipulate to get a boy or a girl? Oh yes. About part shot na fistula. Rĩu rĩ nĩ possible ni possible ni gwikitwo science nene muno ugacario riri spam mundurume ni we otuaga mwana kahii kana kairitu ti mutumia niguo na riu ri ni kuri style no ambia gutwikira kiria we magerio ni kuri style ai na style yo nyendage kahuthirwo thiku ya 13. First of all mumenye speed cia spam iria iciaraga kahiri ti ndĩrĩ speed nene ta ĩrĩa ĩciaraga kairĩtu. Number 2 na rĩu koguo rĩ Kenya mbendĩki hau na rĩu koguo rĩ yendaga gũtwarwo harĩa hakuhĩ tu rĩu hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ rĩ tiga kumauma thiĩ thĩinĩ na ĩkorwo nĩ thikũ ya 13 na ũkorwo wĩhatĩte thikũ inya ũkorwo wĩhatĩte mũtonanĩte na mũndũ mũthuri ahate thikũ cigana tiathiĩ kambĩ acoke aca na nĩ kũrĩ thikũ ici angĩona marakorwo mekĩte kũnyonga maniki marakorwo meitũrĩte gwĩtanga aya eterera rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ a kũnyonga makĩrĩ makoragwo magĩa tũirĩtu aingĩ ao tondũ wa rĩrĩ tondũ aikaranga rĩ no arenda gũthiĩ kũnyonga maniki aikaranga rĩ na ndĩmateithagia arĩa megwĩtĩkĩra gũka nĩ mehithaga mũno no ũrĩa metĩkĩra gũka rĩ ndĩmateithagia magatiga kũnyonga maniki na nĩ ũru nĩ tugaga nĩ ũru mũno mũndũ kũmenyera kũnyonga maniki acoke ambĩrĩrĩkie ningĩ mũtumia wake arutaga E. coli na Salmonella na icio tũreta protozoans na Gardnerella na andũ ona no arute nginya gonorrhea arute na kũrĩa thutha kwa mũndũrũme ũngĩ kana we mwenyewe ebĩrĩrĩkie na gĩko agĩe na gĩko arehere mũtumia koguo andũ acio rĩ ndamũiguĩra ĩyo nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie how to get a baby boy and how to get a baby girl na nĩ twauga hanini atumia mũthi mwĩmenye ndamũthaitha mũno mũthi mwĩmenye o mũndũ amenye kũrũmanĩrĩra na period ciake athiaga thikũ cigana auraga thikũ cigana gatagatĩ ka kura gũkũ rĩ na kura kũrĩa kũngĩ rĩ haha gatagatĩ hokaga thikũ cigana nĩgetha ebange nĩgetha naniĩ rĩrĩa ngarika kũmwĩra ũgathiĩ onakorwo wĩra-inĩ factory-inĩ gwakinya gĩthaa aumĩre akoneka mwana aretha aumĩre athiĩ agacarie kĩ koguo rĩ parting shot kũrĩkia tũrarĩkia tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndathaitha marigitari once again obstetricians nĩ ndathaitha midwives matuĩke more polite kwĩ ngumo nene mũno atĩ mũtumia athiĩ maternity tĩ nĩ akũmagwo tĩthiĩ na kũu twarĩ nawe ikara wega turia maru anga huhia na thĩinĩ anga tambũrũkia magũrũ anga turia maru anga tigai kuruma atumia tigai ithuothe twaciarirwo ũguo na iciara rĩrĩa rĩarĩ ngumo mũno rĩrĩa Maria agĩciara Jesu na ndarumirwo nĩkĩo agĩire kĩmũndũ kĩa bata ũguo
riu koguo kimundu kiu kiacokire gituika ni ngai riu koguo na inyuiri rekei atumia mathie magietwana na nigetha tu encourage bururi witu ukure ruri rwitu rukure na andu othe makure. The more we are the better. Hau hakunyonga maniki hari handu ndahiana ta gutombocania ngathombocania riri andu aria manyongaga maniki na men who have sex with men. Oh yeah. Acio ayako men who have sex with men ri na nio maretwo thiku ici LBT something BTQ irikagirio na Q XYZ XYZ WXYZ acio ni twa mathaitha muno matige LBTQ niona ndiciragia yare ta itheru mathina mariko ma health tondu riu now we are talking maundu serious kuruta giko gikoragwo thiini wa mara haria tureta rectum hau he bacteria ikoragwo ho iria itumaga riri kioro kiume gikiumu iria itumaga githie ati ona ungimeria mucakwe uriuma wi bata munene ona ungitanuka orege kunina kinyama wega ni giguthio germs icio twacitaga twi primary riri useful bacteria. Yes. Aigwe tugacita harmful bacteria. Right. Riu useful bacteria ici ri ingiuma na kou ciume E. coli ciume na kuria kwa mutura cithiururukio ciuke na guku gwa guciara ucio thina ucio blocked fallopian tubes no icio mutikanecirie blocked fallopian tubes ati mundu aciaragwo na blocked na ti kiundu kiega. Blocked fallopian tubes ni kuga no athata ndugaciara. Right. No uheirwo na ngiri 400 wikirwo na gwikirwo ri ti guaranteed ati no do irehaga blocked fallopian tubes. Riu kwina pandemic kwina tererari kwa ya covid ri kwina ya E. coli Escherichia coli ekuo na kangi karetwo salmonella na kangi ni ithatu na he kangi karetwo staphylococcus ni bacteria cikuira tuma blocked fallopian tube na kamuico ri karia ndirenda metigire muno ri ni gonorrhea ihweretwo irahua mwaki gonorrhea iretwo super gonorrhea niki tondu ndirahona gonorrhea ya kawaida tuthondekaga na ciringi 200 na ndirahona riu iria turamithondeka na 1.6 tugiraga ndawa Italy. What? 1.6 na thirikari ndingihota na insurance ndingihota ni gonorrhea yukite ya muthemba ucio na irarehwo na nionekete LBTQ ni muno na muririkane ona mukingo ndukariganira na mukingo ri woimire LBTQ ati lesbian and men who have sex with men ati anga metikirio mumenyerere tondu o kindu ni kiari kiria giatu bona mutirige twira turie na maniuru irio handu ha gwikira kanua twikirage maniuru na handu hakonaga na maitho ri tugathamagia kanua tukonaga na kanua aca ni twarega riu koguo na njira mwanya ona nyamu yo tureta fistula ona ugima wa mwiri wa guciara umenyererwo muno na ni uria kwiragwo atiriri Ngai ni akuheire ciiga icio reke o cuma irute wira wayo ithirire wira-ini wayo ungithie riu rero BTQ ri ikaga atiriri cuma yo ri cuma ino ri Suma metal itself. Ere ya mundurume ri. Ekatero BTQ ri itonyagia na thiini na nyamere atigwo yombitwo. Ndiombitwo guo. Ni ya kuruta na nja. Riu koguo ni hokaga uru muno tondu mundu ucio no nginya arigia na gutarurangwo kiasi. Na riu gutarurangwo kiasi gutuma mutumia nake ri kana mundurume ucio mathia na mundurume uyu ri. Athie bureki ciage agie na symptoms na dalili ciake cia fistula na ti fistula nayo ni LBTQ. Koguo andu ni mamenye ti haro ikuo ya andu aya angi hatire ucamba we hau ni urimu riu niguo mundu akeyuria atiriri uguo ndireka against the current ri ni mucamba ni mugi ni wagoro ndahota gwika atia ndigugiaka kinyumba ruiru kia ngoroba 8 kwenda wewe anake itu marakienda kuruta wira maraekwo uguo nigetha maheo mbeca ni athuri aria mathire LBTQ tene angi ni atumia angi ni atumia aria maturire mbeca na marori na andu
Na mithanga. Ni na mithanga. Na tumia agetheri. Andi na mirori. Ni batikwenda riu nao mathomithia na kaitu nawe mwana kio kimenye nae no wora umenye ndugakigea gwaku ni wathira. Na mutura ni wathira Tore thibitari. Riria wonaga atiriri kengwire Wangechi witu. Nonaga nake na thiku ici ndirona muno ngane mathirathirite. Marathie na jini nuthu ikurukio na thi. Githe ndui ni kuria makoragwo marariki mai haria ikara ta haji karite ri okirari akauma go thutha ningi tondu na ku thutha ri ni gwatogotire ni kurariki mai acio ni tugoka kwaria uhoro wao ringi no ni wega ni wa mateithiriria. Now daktari, we are done, the time is over. No ni marenda kumenya ukumateithia makuru megukuruta ku riu ri gwika uguo kende mahe namba tondu ni ngoretwo na gathina ga go shift up and down. Ni da shiftire hanini ngithie Thika na ndirathire Thika na hena gitumi ndi na project Mount Kenya project 3 koguo ri ndi Thika hara hetagwo Start View building iriganetie na White Line bus stage irethiaga Makongeni irethiaga Makongeni na hara White Line opposite White Line bus station ri handikitwo na ndemwa nene muno Dr. Inyathi Okibe na nikoragwo o hwaini ndarikia macuguri ma muthenya na nikumahe namba ndimahe namba kende muhe namba na nyendaga namba eno tafadhali ri mukandika SMS mugatiga kuhurira tondu ungihurira ndina murwaru ri ndingioya koguo mutikarakarage na mukanyandikira SMS no kanyandikira maundu mothe na na to nginya mahure na mugoka thibitari namba ni 0722 534444 0722 53 4444. Karibuni sana. Right. Na kwanza atumia aria maraigua ati nieritwo ati ndakagea mwana agore twambe turore niki kiratuma tucoke tu apply na ni turutaga wira kaingi muno tukuhaniririe muno na andu metaga University of Nairobi. Right. Acio nio mandeithagiriria guceka koguo woka ri twahota gukwira ringi uthi University of Nairobi Obs and Kind Department koguo twarikia kumenya gitumi ri tugateithia. Right. Thank you, doctor. Thank you very much. It is always nice to see you. Ndakena muno. Na ningenaga ni guikara nawe. Karibuni. Ni uri ugi muingi muno Ngai akuheire. Ndarire mutumia ungi murata wakwa etagwo Karo. Nimwira aiko ni urenda guthi kumenya kiria gikurwaritie. Uthigwa enyathio. No weterere guthomithio tondu akorwo na mabuku maigana uguo. Murwaru atare ramenya ni kwa rwarite ri ndagiteithika. Ndumuthondekaga. You are such a great doctor. May the Lord bless you. Amen. See you again. Ndero ngugeithia ni chamu. Mutigo giuka gibindi giake gia kwagana ka giko giake. Gitagwo riri kwibanga no usijipanga. Warega kwibanga ri. Mena karaja. Ungiraga kwibanga ndi ukuba. Ndi ukubangwo. Niguo. Uyu ni riri. Wa mwiri. Riri ni riri kwa kununga. Ndu wa murimu uyu twari uhoro wagu wa fistula. Niguo. Kwaga kugea na giko kiranyururuka na ku tuma riri niguo na riu tuguthie kwibanga. Thank you so much. Gacokia ngatho ni undu wa kunyitanira nawe ucio auma Dr. Inyathi Okibe na ni twaririria uhoro wa fistula na mundu wothe utari mwana mundu wothe wana thina wa kugia mwana ethage ndagitari Inyathi ni ateithitie atumia aingi muno kugia ciana and may the Lord bless you na to mutumia na muthuri ni guthie kwire haha ndirona tari we wina thina ukana muthuri waku nigetha tuone no wina thina. So may the Lord bless you ginyagia kiumia giukite ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Kwira gwatiriri utari na witikio ndungikenia Ngai ti kuhoya no igwa ti kuhoya ti kwihinga utari na witikio ndungikenia Ngai. Koguo thoma ibuku ria Ngai nigetha umenye ukugia na witikio atia itiguo nigetha ukenie Ngai. Bye bye until Sunday. I love you. Asante sana. Thank you very much. Thank you. God bless you.